Nĩ ikua wa Mboci. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gwaka barabara cia taũni ya Embu na njĩra ya gũciĩkĩra rami. Mũbango ũcio ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 140 na ũtanyĩtwo kwambatĩria gĩkĩro gĩa taũni ya Embu. Akĩrugũria waki ũcio, CEC wa waki wa barabara thĩinĩ wa kaunti ĩno Francis Ndwiga augĩte atĩ waki ũcio ũtanyĩtwo kũnina mĩeri 6 na nĩ ũgũtura mĩeke ya mawĩra. Augĩte thirikari ya Cecily Mbarire ĩtanyĩte gwaka barabara cia maramu wodi-inĩ ciothe cia Embu, na MCA wa wodi ya Kĩrĩmarĩ Ibrahim Swale nĩ orĩtie matereba na onjoria makorwo na wetereri rĩrĩ waki ũcio ũrathiĩ na mbere. Phase 1, twina phase 2 na others, na beyond the barabara iria turekera rami, twina barabara ciingi 20, whereby every ward twina barabara imwe twa identify te gukora tugika grading, maraming and improving of the drainage system. Koguo nĩ menda kuga tũrĩ ava tukiambĩrĩria mũbango ũcio, na nĩ mũbango tũkũthiĩ mbere naguo tukimprovaga nginyagia area cia cabros and even street lights. Jambo la pili pia ni kuwaomba wafanyabiashara wavumilie kidogo, kwa sababu watakuwa na little inconvenience, lakini tumekubaliana pia na contractor, the contract is lasting for 6 months, but tumekubaliana na contractor kwamba akiweza kumaliza hii kazi na miezi 2, akizipea priority specifically hii barabara ambayo iko na mabiashara za watu, kwa sababu ni biashara zitafungwa, akizipea priority aweze kumaliza na miezi 2, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwĩ andũ arĩa maka benefit thĩinĩ wa job creation wĩra ũyũ ũkĩrutwa, ĩyo nĩ area ĩmwe. Kwĩ arĩa maka benefit tondũ nĩ tũkũ improve area iria mararutĩra wĩra nĩguo biashara ikũre.